Nimejikareta wanda mwadhani mtu. Nimesimama hapa kudai haki yangu. Kule itisiti, leta it. Mpaka saa hii. Haki itafika, ni watu wakasirike. Serikali ichukue jukumu ya kuzuia vita. Kwa ihinda ria miaka 40 mugunda wa Embakasi ukoretwo na ritimurano itathiraga, amwe ene mugunda uyu magikugirio wara na wangi makiuragwo na njira iri kiriga. Njitagwo Mwaura wa Ndungu na uyu ni Mugunda wa Maithori. Kilomita 20 kuuma taoni ya Nairobi tugakinya kambuni ya migunda ya Embakasi Ranching iria yathundũrirwo hindi ya wathani wa Daniel Moi. Kambuni ĩno ĩkĩra matai ka 18 icigo-inĩ cia Rwai, Choka nginyagia Kamuru muhaka-inĩ wa kaunti ya Nairobi na Machakos. Kuuma ndemi na mathathi mugunda ũyũ ũtũrĩte na njukaniriro itathiraga, na wanatiga aingi makuĩte, amwe makonja na aria angĩ no marahonia nguraro nginyagia umuthi ũyũ. Gũkũ tugatũngwo nĩ kĩrĩro na kĩgirĩko kĩa mĩaka mĩingĩ kia atumia na athuri akũrũ, amwe a ndigwa, aingi ao makĩrĩrĩra maĩka ma mĩgũnda marĩ namo, no kwa ndagĩka ĩno mĩgũnda ĩno nĩ yanyuire kagera, ona thengia amwe gũkorwo marĩ na title D cia kuonania nĩo ene mũgũnda ũyũ. Kuonyeshwa nilionyeshwa ya kwanza na nika fence, na aliyenifensia ni mtu wa hapa na sasa hivi bado yupo, lakini mpaka wa leo sijaona umakini ulioko ili niweze kupata haki yangu, kwa sababu kila siku nikifika hadithi ni ile ile. Una makaratasi lakini ardhi yako hatujui iko wapi. Tarehe 25 August 08 niliona lori imejawa vijana. Ni kuchapwa, nilichapwa. Wanaambiwa hata commission na iko ndani. Wapi? Calculate seats, leta it. Mpaka saa hii kuja leo kuja kesho. Mugunda ũyũ warĩ moko-inĩ ma Nyakero, ũrĩa wacokire gũthagania kamĩtĩ ya mwanya aruti wĩra ake arĩa ehokeire ũramati waguo, na thutha ũcio agĩcoka akiũragwo na njĩra ĩrĩ na kĩriga. The natural thing was divide the land among the shareholders. Way back in 70s and early 80s, but that never happened. Makaratasi yako ikaguliwe. Kama utafanya hiyo, ujue mwisho yako, nyumba yako unaweza kufa, uachie watoto wako tatu. Mugunda-inĩ ũyũ no kuuma kirima Kenya arĩa marĩ na nyota nene ya kwigaira Nairobi mendeirio riera na macũngĩrĩrio mbeca ciao ikinyua kagera, na ũyũ warĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũcũngĩrĩirie thogothogo mugunda-inĩ ũyũ. These directors have amassed so much money, so much wealth, hence their ability to manipulate their corrupt evils at the expense of their poor shareholders with impunity. These guys are thugs. That is what they are. They are bad people. I just don't know how to explain it, but they are just not human beings. I don't think they have heart. Kira Maria wenda tatange njiguĩra thama tindajire gũkũ gũtarĩ gatũ. Hai nimejikareta wanda mwadhani mtu. Thutha wa thogothogo ici gũthiĩ na mbere na gwakĩrĩria makĩria, ũrĩa warĩ mũmbunge ihinda-inĩ rĩu Mũhũri Mũciri nĩathondekire kamĩtĩ yake ũnyitanĩri na akoroni arĩa matigĩirwo mũgũnda ũyũ, thutha ũcio ũgĩtwo Embakasi Ranch. Muoroto mũnene arĩ kwandĩkithia, kwendia, kũgaya na gwaturanga mũgũnda ũyũ. So I know people who paid money, they even don't know where their parcels are. Walikuja wakakuonyesha hii ni shamba yako, ukafurahi, ukaingia. Sasa ile barabara imepita, now your plot is more prime. They come and they bump you off. Tumeteseka, tumetukanwa. Kuna siku moja mwaka wa Thuita alituita sisi wa mama, kwa sababu hii shamba initially ilinunuliwa na wakina mama wale walikuwa mdansia yule Muhuri Mushiri wakati wa campaign. So most of the shareholders are women, lakini wengi wao wamekufa na wameacha jamii na wameacha wengine, they are supposed to inherit that. Double allotment, plot zako ukitishwa document zako wanachukua, wanasema ati kuna title na hakuna. Serikali ndio ilituambia tukuje hapa tulete makaratasi. Na tondũ mathanwa me kĩndũ kĩmwe matiaga gũkomorania,
Thiriti ĩno ĩgĩtuĩka ya ihinda inini, amu gĩkĩ nĩkĩo gĩatũmũrire ngahĩha nene rĩrĩa amwe ya amemba a kamĩtĩ ya Nyakerũ moragirwo na njĩra cia ũnyamũ makigeria kwĩgwatĩra mũgũnda wao ũrĩa matunyirwo nĩ itang'a. Najua wengine wanatanganya watu wanaambia mkienda mtu mtanyang'anywa. Utanyang'anywa shamba na nani? Hii shamba ya Embakasi hakuna mtu atanyang'anywa shamba nikiwa hai na hapa mbele ya Mungu. Nona thengia macira kĩhĩri megiĩ mũgũnda ũyũ marĩa meyũmbĩte magoti-inĩ, kambuni ĩno no ĩthiĩte na mbere kwendia mũgũnda na ngungo, ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie ndũgamano makĩria. There are people who sold land that does not exist to anybody, and people are presenting fake papers. I decided to pull out because these are people who have big names and they are like mafias. They operate like mafias. You never know what they are planning the next. Nikienda kanisa mtu alitukane, hakuna kungoja. Huko tuko kanisa huko, wacha tumwagike huko na sakramenti. Mimi najua hapa at the end of the day ni umwagikaji wa damu. Mimi ni chuma ingine. Ukienda Idasareli kuna chuma zinatoboa zingine. Na wakati itafika, ni watu wakasirike. Serikali ichukue jukumu ya kuzuia vita, sababu hii itakuwa vita kubwa sana. Kama umechukua pesa ya mtu una shamba ya kumpatia, what does logic say you do? What does logic say you do? Return their money. Mwagitho ita ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ihinda rĩrĩ wa kambuni ĩno akauga atĩ ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho ciacũngĩrĩirio nĩ ũrũgamĩrĩri wa hau kabere, tondũ matiarĩ na ũigĩrĩrĩku no akongerera kuuga atĩ ũrĩ na kamweneni ga kĩhoto kuonekana, tondũ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ rungu rwake nĩĩhotorete kũnina ndũgamano ĩno. No nginyagia mĩpangirio na ithuĩ gũtirĩ mũthĩni, aitha nĩ mũndũ mũkũrũ, tũngĩona nĩ mũkũrũ tuone ndangĩhota kũrĩha mbeca, ndangĩrĩha niĩ na mbũndi yakwa. No ti ũge nĩ wĩhana na wĩna Mercedes nĩ kwa mũndũ ũgũrĩte na nĩ mũthĩni atĩ ndũgwĩtĩkĩra kũrĩha ona tũbeca twa safea. Ũyũ nĩ mũgũnda ũrangĩirwo wega, nĩ mũgũnda ũrendwo thayũ, nĩ mũgũnda ndĩrenda andũ tũiguithanĩrie wega. Tutafanya kongamano public huko kwenu ground kwa tarehe ile mtajulishwa hivi karibuni, haiwezi pita wiki 2-3. Hapo sasa ndio tutaamua pamoja na madirectors wenu, manake mko kwa company na sheria iko, ile sheria inalinda maneno ya companies. Mahinda kwa mahinda ministry ya mĩgũnda nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria kũnina ndũgamano ĩno, no ĩndĩ ndĩkoretwo yonete mwerekera ona gũtuĩka nĩ ĩranĩire gũtuithania ndũgamano ĩno. If you sell me air, it's fraud. It's criminal act. Unaua leaders na shamba si ya leaders. Why are people killing each other? Greed. Why are they doing the wrong thing? Why are they continuing to do double allocation? If you are in your right mind, why would you continue to do those things that are not proper? You know, in other words, you know there's a problem and you continue to escalate the problem. I need to understand how. I need to understand how would somebody do that? In between, many things have happened. People have died. So we have succession issues now. We hear this double allocation by various generation of leaders elected by members. We hear that even what may have been allocated for public utility has been encroached. They entered block 136, which was not even their land. Ilikuwa tu shamba ya serikali yote, one of the land banks ya serikali. Hata huko watatoka. Gĩthagathago gĩkĩ kĩa mũgũnda ũyũ nĩ kĩmwe kĩa ingĩ nyingĩ iria igũmĩire mĩgũnda ĩrĩa ĩgũrĩtwo kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri wa mũingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.